Kurumirira mirurungano iria iratabanĩrio muciĩ wa Nairobi Keri ga kiumia giki. Onjoria no maithori kurumirira guforogwa biacara ciao na gutigwo nyumba iri utheri. Duka-inĩ igĩrĩ mwena wa Moi Avenue turacemania na Wanjiru na uria uratarĩria maria maramuhanĩkĩire. I have kids who look up to me. How can I feel safe? Assuming I start up all over again, of which I don't even know how I'm going to start up. So how about tomorrow? Wanjiru ni atarĩirie atĩ aici aya mamucoketie na thutha haraya mũtũrĩre-inĩ kuona arĩ na famĩlĩ ĩrĩa ĩramũrora igũrũ ĩndĩ rĩu atigĩtwo ekonotete kuona ndoye kũrora nakũ. Mũtumia wĩna ciana nguhe ciana ciakwa kĩ tondũ indo ciakwa ciothe nĩ irathũkirio, nduka yakwa nĩ irabunjirwo, nguhe ciana ciakwa kĩ? No wĩhoke mũndũ ũgũthecete na thutha kweri? Nĩ areganĩte na mĩario ya onjoria atĩ nĩo mararĩhire nyanake nĩguo kũgitĩra biacara ciao ta ũrĩa mĩhuhu ĩratambio. We are community, nĩtũgeragia gũteithania o ithuĩ ene, koguo hau hatĩ andũ a biacara nĩ tũrarĩanaga ithuĩ ene, niĩ hau ndingĩtĩkania nao. Barabara-inĩ o ĩyo maũndũ matirĩ na ngũrani nene nduka-inĩ cia thimũ na kompyuta. Watu waliingia. Tamia nilimaliza kusali, niliangalia TV hapo kwa mbele yangu, niliona shop yangu zote imeenda, mizigo zote imeenda, kitu wameibwa ni laptops. Ahmed akiuga mathiĩte hathara ya makiria ma milioni 10 kuona nduka yao ya kwendia thimũ na macini cia kompyuta iratharĩkĩirwo meroreire kamera-inĩ cia CCTV ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe marahonokirie. Like kama 10 million or 9 million 25 hivyo, kwa sababu mimi ni Sabalaya Dubai to Nairobi. After that nipatiane watu ya hapo Nairobi wanachukuanga, mimi ni wholesaler. Onjoria makiuria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wa biacara ciao, makiuga kũhagũka kwa ũgitĩri nĩguo kũingatithia onjoria aingĩ makĩria arĩa mokĩte bũrũri-inĩ kuonjorithia kuo. Kama ni hivyo watu hawezi endelea biashara, kwa sababu mtu kama wanajua hakuna mtu wanalinda hapo hawezi fungua shop, kwa sababu kila mtu anaogopa kama mimi. Na thirikari ĩrũgame na andũ a biacara tondũ rĩu gwagĩthũka rĩ andũ aingĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno na kũnja matarĩ mawĩra. Rĩngĩ rĩu tani rĩ ndĩna mũndũ ũnitegemeire tondũ ndĩrakĩrĩ na aruti a wĩra, mũruti ũcio wa wĩra nake ena famĩlĩ ĩmũrorete igũrũ, athũkĩrie andũ igana mũtũrĩre. Nĩ morĩtie borithi kũhũthĩra mbica cia CCTV nĩguo gũikia ngono arĩa maretharire na indo ciao cia mamilioni ma mbeca. Ambayo umefunga duka na umefanya unatariki dukani yangu, unaomba akamate, kwa sababu sote kuna CC kamera, kuna video, unaonekana yote. Thutha wa rũrũngani kũingĩra muciĩ wa Nairobi na gũkorwo makĩingĩra duka citiganĩte na kuoya indo, ĩno no ĩmwe ya duka iria ene matigĩtwo magĩtara mamilioni ma hathara thutha wa gũtigwo indo ciothe ciĩtwo, na rĩu kĩrĩro kũrĩ thirikari makĩũria wonjoria ũgũthiĩ na mbere atĩa angĩkorwo biacara cikarĩte o muciĩ wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ muciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.